Ucemani wa aciari, arutwo na arutani cukuru-inĩ wa Roka Preparatory mwena wa Mwea Kirinyaga. Aciari mataririe imwe ya mihingire ikoretwo ikihinga mutaratara mweru wa githomo CBC na mogaruruku maria mekirwo githomo-ini makiuga gicunjĩ kinene kiao no gitukirire. Amwe makioneka kwa gutaukirwo ni itemi riao mathomo-ini maya, cikaro ciao na arutwo micii-ini kumateithĩrĩria kũrutwo wĩra ũrĩa mahetwo cukuru ikirituho na makiria. Ni turakena muno. This is a platform ira encourage muciari oro wothe gukorwo akigeria gukorwo akikuria undu uria arona mwana wake enaguo thiini waguo, na wona twekugukuma micii ndina mani tukorwo nginya tukihuthiria arutani wira. And I want to believe that ino school todo niyo ya aria amwe mareka CBC ni twakorwo tukienjoy, na at least ni ndirona effort iria ona muciari agetio kina ni mwarimu, at least ni tona wira uria kiraruta. Koguo ni gucokia ngatho, turacokia ngatho ningi ni undu wa CBC, ni undu wa wira uria mararuta. Gukiri uguo marenda thirikari gukuruhania aciari niguo mataukirwo wega ni mutaratara uyu mweru wa mathomo ma CBC, kuona bathi ni yakurire na ndiri hindi irirugama. Thirikari ngumira igerie ku create awareness ona ku icagi-ini, ona na ku gutari tuge gutari town-ini kana hi matari in a private school, magerie uria mangihota ku bring in aciari nigetha tuhote gutwarithia horo wa CBC na mbere, tondu ni undu ungituteithia tungihota kunyitanira mwarimu na muciari o hamwe na thirikari. Cukuru-ini uyu aciari makinyukithitio makinya megie mutaratara mweru niguo mahote gutwarana na arutwo wao magikundio ugi irathi-ini. Riria mwarimu hindi iria muciari ona thukuru yothe atiraji yoka hamwe ni hekugia na wiano, ni hekugia na mutaratara mwega ati mwarimu ni arateithĩrĩrio ni muciari. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene.